Asante sana, niguthi na mbere na guikarania na ithiru cini ro muthi tukiingira haria hetagwo ha gutiri ha ni njuhe handu kwenda kurikiriria no wakaire tukinyete ha ndagitari andu aingi ni maroria then kihonia kihoro wothe ni kiriku tondu wa riri andu meja ni maragia muno tugeka tutageka tutikenda no ucoke ukore na ukiingira haria wikore oho. You know, President Uhuru Kenyatta akiuma kwa heurirwo ndeto nyingi muno cia ati atutiga irima-ini iriku muno nyingi tuoka thirikari iria ikuo handu hetige kwenja riu yenja ona iriku gukira ona haria twatigite ona ndona mutwe ona ndungiona anything riu haha atia naho kihonia gitu twita a Kenya ni kiriku ndirikana twina yaha ni ndaugire atiriri 2022 ori ugacinda Raila kana Ruto ri agikenina mwaka umwe gwika maundu maria mbatie gwikwo ri tugakorwo tukimuhura na mahiga and I will say the same ona thirikari akone guka thirikari ingi njeru igikaga gucenjia ona tukahurwo na mahiga mwaka ugithira for example thina wa haria KK government ri it lost it 4 years ago kugudu magika marikave miakena. Why do I say so? Ogirora budget ri ya bere ya ori na orore manifesto ya manifesto ri mawite atiriri for example Kenya ri importaga edible oil cia 330 billion noririkanaga na gwituika atiriri Western Belt yothe ri no ikure palm oil. Okay. Na palm oil gukora ri imacua na miaka 7 koguo tungi na miaka 4 ina indo icio mugunda igitwira atiriri gothi Laikipia na Kajiado ri thoko ya iradu cia thoko ri ni milioni 2 hari ciana iria cukuru koguo gothi iria ciumaga Kajiado no ithondeke iratu milioni 1 o mwaka na iga consider na internal market koguo budget ya mbere ri matiekirire yo because we are talking about the economy. Yes. Kidogo kwa haria morire tukijoga ntwere to maundu maingi muno in their plan no make a budget ya ri matiachi fundire there is no way money would have gone to people's pockets. Tondu matiekire. Utuga tukuge na integration na industrial park. Understanding Amos school yari ne buildings. No upstream ri kiria gigoka kuo ri gitiathondekirwo. Kiria gikareho manyumba-ini maya. Gitiekire atia? Wageciria twira kwa mare make mucere no ni twa import mucere ungi wa bilioni ta 200 to ni twaregire gwikira bilioni 200 hari budget cia guthi Mwea. So the economy did not grow. Tukirwa affordable housing ri uka guthondeka mawira ithondeke welding na ithondeke industry ndiekire uguo koguo maundu macio mothe magire gwiko budget ya mbere ri there is no way you would feel the impact. Yes. Na nikio gutwikaga atiriri andu ni magire mbeca muko kiuga atiriri taxation ri ni magutinka the taxation model ya ki no budget ya mbere ri finance bill 2023 ri ndiekire uguo yongereire magoti koguo ikihotomia kinya ki biashara makiuga atiriri value addition ni twendete cai witu kahua gaitu na makonia koguo ri ni gukugia na ki na value addition itiguo na macadamia budget ya mbere ri na ya keri ndiekirire koguo ri ni kuga atiriri na tukiuga kinya manufacturing so tukiuga atiriri ni gukugia na kigina gietagwo Hustler Fund. Yes.
ĩgũkĩa na kĩndũ gĩtagwo financial inclusion na finance access na deepening. No model ya hustler fund rĩ ndĩaddressire maũndũ macio, koguo nayo karĩ ndĩatigire ũhũri wa biacara na andũ a mbere arĩa ma-applyire rĩ marĩ hakuhĩ andũ milioni 2 no maheirwo ciringi 500. So downstream ũmũthĩ ũngĩetha kĩhonia rĩ ndũngĩona aca, tondũ maũndũ macio mothe matiĩkĩrirwo. Ningĩ harĩ development rĩ twendaga gwĩka atĩa development, twendaga infrastructure twaka ĩthondeke mawĩra atĩa. You know, what was the model harĩ the development nĩgetha ĩgĩe harĩ economy. Ũngĩrora kuma economy mĩaka 5 rĩ akorwo nĩ ĩkũrĩte nĩ 1% to our GDP. No maũndũ maingĩ kinya cost nĩ makũrĩ, koguo ũrĩa kĩhonia rĩ kĩhonia mateire 4 years ago. O makĩanjia ũguo. Koguo alternative government nĩ gũka nao rĩ mwaka wa mbere ũrĩa magakorwo maugĩte on their manifesto rĩ no mwaka budget yao ĩkafund, otherwise magakorwo mahana o tao. Na njokerie tondũ CPA uma passionate ni nditaraga thirikari ko nĩ ndĩmĩtaraga rĩ ndĩngĩrĩ haha ndĩngĩrĩ irima. Now kĩrĩa gwĩkaga rĩ ngũgeragia kũ improve the thinking, tondũ matigathiĩ mekore o harĩa thirikari tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩthomithia njogu ikinya rĩerũ kũina, it takes long to turn. Na tondũ alternative government rĩrĩa tuĩka njogu rĩ they are still agile. Ndauga atĩrĩrĩ ndinoga nĩ mara accept the budget. Ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũngĩraiguire atĩrĩrĩ what is their philosophy ya taxation. Maybe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩtie ta alternative government ndũngĩkũria development through taxation. Wageci? Yes. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ taxation rĩ tũbataire gũthondeka conducive business and development. That's your philosophy. Simple and plain. Nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa makaingĩra thirikari-inĩ taxation yao rĩ ĩgakorwo ĩrĩ mo gũthondeka conducive environment. Na taxation ti kuga atĩ ndũkũngania magoti, nĩ makoya tondũ mwaka makarani thirikari, but magoti mau rĩ magakorwo marongoreirie kĩ o ta ũrĩa mũgathe mũhurũku Kibaki nĩ onganirie magoti. In fact he doubled, if you remember, from 370 to 700. Yes. No ngĩrora ũrĩa ekire na magoti rĩ athondekire a conducive environment for the economy to thrive. Ona boda cioka rĩ ndambĩrĩirie gũci tax. Nonyita? Ona maũndũ maingĩ mambĩrĩirie, ona nyama kĩma yoka rĩ twathiĩ China rĩ thirikari ya mũgathe Kibaki rĩ ndĩambĩrĩirie kũ tax andũ a nyama kĩma tondũ nĩ mambĩrĩria gũthrive na kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ. Athiire ona mbere gũthondeka conducive environment nĩgetha mathrive, na nĩho twagĩe na kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ wa tukiuga atĩrĩrĩ nĩkĩo wonire kũgĩa na middle class. Andũ anake mena mbeca ũrarigwo kũrĩa mararuta marahũthĩra, na nĩkĩo ona mũndũ wĩtagwo Biden US akiuga atĩrĩ bottom up middle out. Arauga atĩrĩrĩ tũgũkũria na thĩ nĩgetha tũthondeke middle class expand na yambĩrĩrie consume. So those are things that maybe as we go no mwaka twambĩrĩrie kũigua maoni mao, tondũ budget tugaga budget nĩ matanya. Nĩ itanya rĩa thirikari atĩ nĩ tũkahũthĩra 4.7 trillion macoke mathiĩ methe mbeca. Koguo rĩ hau nĩ ngwenda gũ-clarify ndauga mateire makinya rĩrĩa budget yao ya mbere na ya kerĩ yagire gũ speak to the manifesto. Tuga 100,000 kilometers of fiber optic rĩ ciaki ciathiaga gwĩka atĩa kana no tone ciahĩtũka cioka rĩ cioka tũgwĩka atĩa, then what, you know, tũgwaka incubator centers tũgwaka kĩ nĩ mawĩra marĩkũ tũkũhũthĩra, you know, tũkũhũthia ũhũri wa, you know. No rĩu tũngĩthiĩ finance bill ĩrĩa 2026 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũgũ tax
almost 25% excise duty mobile phone na accessories kinya kuhuthira indo cia networking. Koguo kindu kia mbere ri thimu ni yagia goro. Tocho tuga atiri kinya the digital business day ona ni rataxwo ni ratwarana no ria na kioneki kiu gia guthondeka mawira through digital. Tocho tuga nigi tuga atiriri wari habechi yaku na M-Pesa ri na kandi ri na ciori na interbank exchange ri interchange ri no urarihia ni kuga atiriri kuhura biashara ni gukugia goro. Koguo andu prefer kuiga mbeca under mattress na kuriha cash na gukombithania na barter trade ni kuga atiriri ni tuga philosophy of money within the economy. Koguo uhurani na ujeni wa mbeca within the established financial system ri ni akundera tuga atia ni tu create financial depending na access acha. Koguo ri ona hasara fund ri tondu ri within the established financial system ri nuthu ya andu acio marahura biashara ri matiraiga mbeca bengi marahuthira cash. So ungirora maundu macio mothe ri finance bill ibataire tiga kumobilize resources cia kufund budget ibataire go speak to your manifesto na objectives na goals nigetha twarithie na mbere. No ungirora finance bill 2026 2027 na icio ingi ciothe hatire handu iradi impetus maundu maria mwereire andu kihonia mungitwo tha icio ero twere uria tugwika twirima na iriku tugwika atia jenga ndanona riri kambuni yanjitie guthie thi downward trend mukona kiria kingihonia kambuni ino ri no twambire tucenjie our manager turehe mundu turona at least ni ara understand na no hote kurehe ugaruruku na nikyo gwikagwo interview ugathikiririo korio atiri ukikuja how will you move this from here to here. Koguo nyambe njuge atiriri ndanona mundu akorete kambuni ni gukwera akua agoka koyo akamioerera akamithondeka inekajia kwambata mukonaga ni erethite haria iguru. Koguo ri last time ni ndokire ngikwira poverty levels on itura-ini kana uthini wa itura kana ona bururi-ini fact emwe koragwo atongoria aria twinao. Ungigia mutongoria mwega kambuni-ini yaku ona ni urelaxaga ugakoma ukamenya maundu ni meguthie wega. No ungigia mundu muru atari nginya integrity ni umenyaga atiriri ino kambuni it's a matter of time ni kugwa. Koguo nyambe njuge riri mutongoria uria arekirwo wita mutongoria the back stops at you ukamba ukamenya what do I need to do. Example nduraga huthagira na to ni tumugwetire Kibaki reke njuge Kibaki agiuka akorire bururi uyu hana atia wari gitame wari muru pio azini ona andu matiamenyaga azin kwari kuru view no negative something negative. No riria Kibaki okire ri ekire atia it's simple no na tani umuthe ndingithurwo thi Mwea ni kwamba guikara thi ngamenya ni hatu atereire ikinya tukwanji hatu guthie ku. Kibaki aingira mbire gwika atia he empowered the manufacturers, he empowered the farmers. Yani tondu ni amenyire riria wanji kwagia mbeca muhuko ri na kio raigua akiugo nake ni ongereire taxes but nobody felt it guti mundu aiguire niki tondu ni wambire wahunio ndwina stress na nikio nginya ogithii ugo ni wonaga kanoti kagwite thi ukoyo gaikia muhuko thaici ndungikona tondu ru ni amenyire the moment wanji kwagia mbeca muhuko ri purchasing power ya wanji kuyathie iguru ri ati ni ara afford kugura indo ri ni kwagira ndukaigwa inegene gukorwo guturiete. Koguo gwika maundu maku wina a very conducive environment. Koguo takorwo twina kenya igirire handu ha kwambia kuhinyiriria to ni ndonaga nginya kambuni imwe ikihingwo na imwe nginya ni hingie nginya magithii ku invest na kuja ambe ikarethe amenya andu aya nguma empower atia tondu ri andu aya matuika empowered ri indo ciagia raithi ugondiraguraga maguta ma kuruga ritemo 400 ni ahota kuma empower na mathondekwo nginya production cost ya thie thiri mundu ahota kugura maguta mara turaguraga 400 ni mathie thi na 300 ni wa save igana nuona koguo ni purchasing power yaku ni yathie iguru
tamaka ũgũthondeka kũhorerete wega vengi nĩ atige gũtengerania na ahũri a biathara vengi tondũ nĩ agwetirio ũhoro wa domestic borrowing kana gũkomba within the country rĩu twathiĩ vengi njenga tayo wathiĩ ũkaheo so many nini as in maũndũ maingĩ nginya ũka give up ũgatigana na rũni rũu nĩkĩ tondũ thirikari nĩ ĩrambicana nawe o mathiĩ harĩa megũthiĩ moe mbeca koguo we wathiĩ ndũona mbeca icio koguo ngo nĩ ũkwendaga ku-expand kabiathara gaku ona nĩ kũhinga ũkũhinga tondũ ũgũthiaga gũkomba mbeca nĩguo ũbote gwĩka atĩa ku-improve kĩrĩa gĩaku rĩu takorwo noke mambe domestic borrowing nĩ matwĩtĩkĩrie nĩ matige gũtengerania na ithuĩ ikarathi na sectors that matter Ogoro nĩ ta mũrĩmi ta rĩu kũu gwitũ rĩ ona gakundi karĩa nĩ magana kũrĩ wamagũrĩra macini ya maĩ rĩu nĩ example ndĩraheana ndirauga eke ũguo andũ acio waikara no magata ithuĩ tũngĩgĩa kamacini ga kũhũra maĩ na tũgĩe mũgũnda ta eka 2 nĩ tũkũhota kwĩrĩmĩra andũ acio wamethera kamacini na wamethera mũgũnda ũcio matigagwetha rĩngĩ ni wa ma empower wambe ukamenya agriculture ri ni mara need fertilizer ni mara need seeds ni mara need inputs wambe o empower that sector thie kwi manufacturer empower that sector thie kwi education urore ni kitu ngika that way we ona no ni uguikara thie hote kunywa sai ukimenya ni wa matigareke meke atia marute wira wao no rugo ni woka vengi trader ndagiona roni tondu ni urabicana nake vengi niwe uroya vengi ni wathi vengi ukaheo mbeca ni ndaga mbeca ngakuria biathara yakwa ri ugoro ni manufacturers maguta ni mahaica kila kindu ni giathi iguru the cost of production ni ongerereka no nginya nake ongerere bei ya indo na bei icio ni wajiko egufeel koguo purchasing power ya wajiko igathie thi riria purchasing power ya wajiko yathie thi ri tugakuria bururi ri na nikio ndirauga it is simple it is doable ikarathi na andu aku ni maku advice uria kwagiriire muikare thi wone tu kwanjia kuthi sector by sector ni possible na nikiona Kibaki ni ahotire nginya andu maturaga mamuganaga na akorete bururi utari ona ki uthirite ugarurukanetio inside out koguo ni possible na njire muiroreria atiriri utongoria uria murekira ucio noguo ungihota kurehe ugaruruku uria murenda taruna ni ndakuhire example na ngutura tondu nie ni nyendete andu aria mekaga wega na mundu uria ciragio horo wa Wanjiku kiharu andu marathoma na kiharu mutongoria uria wi kiharu thaici ondo ngithie kumuvinga no nginya ukorwo ugiciria nguhuthira strategy iriku na ti magic ya huthirire tondu ni athire akiingira thi agisikiza ground akigwa andu uria marenda nake na muvango wake na ugi wake akimenya uria ekuvanga indo na mutaratara uria ekuvanga maundu na ni undu wa gwika oguo ri riu kiharu niyo it's the talk of the town koguo even other constituencies no twike oguo even president ni tukagea president no tuge president mwega na ni alternative government ni go produce a good president tondu ndakwira the biggest factor ikoragwo the leader who is there at the top ona inywe guku mungigia mutongoria muru ni guguthogothana na mwanji kuigwa ni kwanjirie guthuka no mwagia mutongoria mwega mundu utendete mundu uramenya niki gitumi ndi haha ta mutongoria akavanga maundu uria kwagiriire kwagiraga no gakorwo you are better than the rest koguo ri kihonia ni number 1 atongoria aria megwikirwo 2027 na ni njui Wanjikwahe athura mutongoria mwega uguo no uguo maundu mekwagirira ugoro no tuhote one constituency other constituencies no kuhotekeke yes it's possible yes ni ndenda kumucokeria ngatho muno mundu gwitwo Emmanuel Kioko aranjira no nginya turikirie hau na cokagia ngatho kiugo kia muico tukirikia ndagitari ni njokagira guga atiriri turore kire mundu ena kio maundu ni maritu financially kiria twina kio mundu ahuthere wega na ndugathi gukomba gwika maundu matarakurehera kindu yes ngirikirie njuge atiriri mundu agika budget yake ekaga kuringana na matanya makigina kiria ara expect kuona na wona mahuthiro maku ni maingi heo indo ungihota to do away with koguo it's not different na thirikari ino budget ino maroka guthoma Thursday ri abunge aria marathi kuhitukia bill iyo kana budget iyo ni mamenye atiriri he maundu magi expurge maundu maria to nginya mekwo na kuhambia budget kuma 7 billion gutwara to 17 billion ri ucio ni uitangi no njuge atiriri ngirekereria muthikiriria mutigakue ngoro
andu mekuo no tongoria wikuo ungoro he mundu mwe wahitirie kana mundu mwe ne agire gwika uria kwagiririe tikuga othe niguo mahana tuhoe Ngai atuteithie rita riri tugikira atongoria twikire mutongoria turamenya ni eguturuta kiwango giki agututware kiwango kiria kingi it is possible, it is doable. Wangeci wa Warui, the incoming member of parliament, Mwea constituency. Asante. Na muikaranitie na incoming governor wa kuria Nyeri. All the best. All the best. Asante sana, ni ngatho nyingi muno. Ni riria ngatuika president. Ti igituika ni riria ngatuika president. Na niturakuhera wambe woe giti kabete. Amen. Na ndatuika president ngathie na kindu gitagwo the Milton Keynes theory. Ya Kibaki ni ahuthirire na bururi ugicenjia na andu makigia mbeca muhuko. So the best thing ni andu mabe maigue mbeca muhuko. Exactly. Ucoke riu kumanagia nau ni ukota kuoya go collect na magoti maria maigi o uria ungihota. Muthenya umuthi ngumutiga na itura ria kundu gugwitwo Rwamburi mundu gwitwo Charles Gikunga ni akoretwo araniirie na aikari ako Rwamburi mwena-ini wa county ya Kiambu ni agutwira gwetirwo Rwamburi niki mutindie thayu mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.